Gĩkundi gĩa gũtetera maũndũ ma gĩthomo iburi-inĩ rĩa KHRC nĩkĩo Elimu Bora nĩkiumĩrĩte kugĩrĩria kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa ciĩko cia arutwo gũkwĩra mathukuru-inĩ. Nĩtũgĩte na ikuũ cia ciana iria citangĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩkĩte. Kwanza nĩ twarĩ na mwana wĩtagwo Joseph Onyoni wa grade ya 9 ũrĩa wagũire na akinyio thibitarĩ kũrĩa Nakuru agĩkorwo nĩ akuĩte. Kwa muda huu mfupi, kwa muhula wa kwanza tumepoteza takriban wanafunzi 7. Wale ambao ripoti zimetufikia na pia zimefikia vyombo vya habari. Kũringana nao ciĩko ici ironania kũhagũka kwa mĩtaratara ya ũgitĩri na ũmenyereri wa arutwo, makiuga nĩ ihinda thirikari ĩcokie mũbango wa insurance ya ũrigiti wa arutwo nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũngiumĩra ũhoro wa gũtwara mũrutwo thibitarĩ ndũretererio. These incidents raise questions about systemic weakness in learner supervision, safety of infrastructure, risk assessment, and emergency response within our education institutions. Nĩtũroria thirikari ĩcokie edu afya policy ĩrĩa marĩ nayo ĩrĩa yagĩrĩirwo kũhe ciana citũ treatment cia kinya thibitarĩ-inĩ gũtarĩ kũria nũ kũrĩha nũ karĩha kana nĩkĩ ĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari. Makiorota arũgamĩrĩri a gĩthomo kĩa mũthingi kũmaĩrĩria wĩra-inĩ wao marauga watho wa gĩthomo wa mwaka wa 2013 nĩ ũheanĩte mĩtaratara ya mĩikarĩre na ũmenyereri wa arutwo nginyagia maũndũ-inĩ ma ũrigiti, no nĩ maũndũ maikarĩte maratathi-inĩ tu. It is mandatory that every boarding institution must have at the very minimum a nurse and regularly a clinical officer in attendance or a clinical officer and a medic where circumstances call for. Unfortunately, this happens only to be taking place within our C1 schools. Ũrĩa maũndũ ma mũrutwo kũrwara kana kuona mũtino thukuru marũmbũyagio nĩ ũndũ ũngĩ matetetie makiuga arutani na arũgamĩrĩri a mathukuru mabatie gũkorwo na ũmenyo mũiganu wa ũtangĩri wa mbere na ningĩ aciari magatigaga gwetererio gwĩtwo rĩrĩa gwathũka. Anene a cukuru citũ kũrĩa marĩ nĩ mabundithĩtio wega. Mena indo cia kũigana hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na mĩtino teno ya ciana citũ ci cukuru-inĩ kũhota kũmamenyerera na kũmanengera medical emergency ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arimũ aitũ nĩ mabundithĩtio first aid, nĩ moĩ kũ respond kwa crisis rĩrĩa kwagĩa na hatari cia na ihenya. And how quickly the parents can be reached. It is as quickly as the incident is noted because they could be knowing how they have been able to handle this. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.